wega ukona mutwa mwega. If you find somebody is busy nyihia oira tekora iheria mundu oira na matumberiko Tamothani rogoswo nimenyirwo ni Ngai ni hindira Isaya arabataga Rausia arakuire matumbini gucura maracura gwa mundu uga amen jeri koroga amen amen niguo na Ngai namenyira baita ngora mau riu rarutira mundu oira nena funda riu arauga amen yakiraga funda ciake amen noguo funda amen funda amen. Why are you mixing funda and amen? Just because concentration and articulacy is not there. Ogedeha mwire tu duka ni kore ne juire ararama. Mwire Ngai akumio tu jusuru mwathani. Iyo imetosha. Tige kora katukanie oira na oyo na mukranti wake. Ati amen noguo mwathani hana ni raigwa ruo. Amen. Articulacy will make you win. Someone told me, train hard, win easily. Do you hear that? Train hard, win easily. Gainyaga toma muraika bere. Nawe kirogathi kugira. Follow the instructions carefully. Menya utware muru wakwa kou. We tugacokia mwanake kou. Ono gethi gwetha muiretu mutigathi nake. And the question is, muiretu oyo ngamumenya atia? Ibrahim akimwira thikiriria. You can post that scripture. Riri ogathi ogaikara githimaini. Na nigo gakinya atiri. Maatha maria airetu matahaga mairi. Ni hari airetu muiretu ogoka. Na airetu ini aciori. Uria okera ndutera mayo ndigitho-ini yaku etikire gugukundia acoke ahengamira mairi ocio niwe muka wa mwana akwa ukoka nake. Ta imagine no ria waria ndeto icio akua. Are you there, Pastor Rev? Yes, verse number 13. On a direct of view 13, you can just quote 13 as we move on. Taone tekirugi oha itherukiro-ini riri ria mai nao airetu a andu aria ene itura riri ni hindi maroka gutaha mai no kireke gutuike atiri ati muiretu uria ndirira ta guithaguithia ndigitho yaku ngunde tuwi nake oige atiri kunda ona ngamira ciaku nacio no ngucinyuithia muiretu ucio ri ni agituike niwe uria wathiriirie Isaka ndungata yaku nie na nie tondu wa uguo menye ni ugituite muthuri ucio mwathi wakwa na wikinya atiri ati ona itanarikia kwaria Rebeka agikiumagara muiretu aciarito ni Bethueli muru wa Milika ona itanarikia kwaria ri Rebeka akiumagara then muiretu aciarito ni Bethueli muru wa Milika mutumia wa Nahoru uria wari muru wa nyina na Ibrahimu na ari na ndigitho yake kiande nake muiretu ucio ari thaka muno akirorerwo. Let me say this Reverend Muriithi usikimbie sana atanarekia kumeditate uria rito ni Ibrahimu te muiretu ni agoka ni agakorwo na ndigitho ni agagukundia mai na hengamira atanarekia guciria uguo ri oyo Rebeka. Let me say something. Ono tanarekia gucora kaboni ri urenda kwambiriria ri is eno finances things will manifest. Ono tanarekia kwanja kwandika application ri eno approval. Ono tana struggle muno ri isi besha. Ono tanagia na kwimenyithania muno ri oyo mo sponsor oyo wa gusupport ona tutana hothithia muno negetha twake kanithari isi toka. I say may the angel go ahead of you and make things easier for you. Because the servant is asking, wajira tutikana thira mwanake wabe onyita haha senator mwanake ora hikanira mugiria gukinya kou gutiyo rethera muiretu ni gwetherwo na ndagakinye kuo na rume ithwe ni twendete kuhikia andu athaka. But I say, I mean tikoiga tiken drauga munataka kuhikia andu atha. But listen to me.
tatuandiki we orerorera ne korore no tarora Bible yauga na tukira kira tumanjoro herangie scripture onarua verse number 16 ati no ari thaka na ke muiretu ucio ari thaka mono akionwo. Look at here rora scripture ha turora wega pastor Getita ari muiretu ucio ari thaka mono akionwo. Okay, mono means what? Extreme. Ati mono means wana youth mononi sana na kizungu ni kogo mwiri tu share very are very akikatea kogo onore aratwarira ri todo mwiri tu daratha kara ate akihikio ginya akionwo kogo onore aukire gwetherwa atari hori rere ari ona ri ni ari ona thaka todo korwo ithaka ekionwo kogo hati andu harega na challenge na thaka tu ne thaka muno. I say that may God perfect your things. I am talking of perfection. May our God perfect you. May God perfect what you do. Are you hearing me? May God perfect. But perfect. I say, praise team, my girls, my guys, may God perfect you. May God perfect your singing. May God perfect what you do. Kainyo mutarajira may God perfect me. Ama munafikiri mimi ni automatic. Hapana, mimi nangoja kusikia mkinitabiria pia. I can't hear you. Wewe tatika kugambia kaido ka ujigu rederero no koderero thie na kou. May should I say what? I say amen in Jesus' name. Let's talk to our pastors here. May God perfect them. Makome dhaka makionu. Makoma riagereru makiono. By the way, turn to somebody. Era mudo sete gayrogo tua mwega. Gayrogo tua mwega. Na wakerana muno. Gayrogo tua mwega muno. Fred gayo uko namo mwani yo waka penso. Namo yo waka penso. Ure oshoraga dumakahana ore mudo hana. May God perfect you. Muno. Come on, tiga yoiru. You are all priesthoodians. Priest, you are priest. Kota geradera mudo mwe, kota gidechira mudo mwe. Tuka mudejeru wa modoshio. Omura kayarogo tu akedo kiega. Gekiono in Jesus' name. Reverend Mureithi. Yes, sir. Ate gairia gatuma muire tuoneke. Let's go to verse number 50. Verse number 50. Verse number 50. Wabera muire tunioneka. Na no yabera hena ni muthaka. Na no yabaikuruka ruwe. Kwa jamatha makinya erehe ruwe otori Ibrahimu ahoete. No yabera ruwe. No karuwe. Na hegamira mai. Na hedugata mai. Ona hara hagenia ni tondu kiria etirio aheanire more than that. Ngai no areke witie kindu areke uheo makiria tondu titie mai make akiheo mangamira. By the way, more than he bargained. We hoire mai. Akiheo kinya mangamira. Tondu rira kundirie mundu ucio agithi kumuna ni thengio mwirire rekehe ngamira ciaku onacio. I pray that kiria giothe kirathitwo Bible ini gikwigie Ngai ni kurehe perfection. Abundance. No, we're very careful in this life. We have even criminals in good place. We have bad people in good place. Judas was not imported. Judas was a disciple of Jesus. Tigoko kete. Marianake, Manake, na manyuaga difeinake. No alma fellowship. Aya kimakeinuka aruto. Where the committee agori amwadhani. Mauma fellowship. Judas yamitaga na ria marago. Na ndugecire te Jesu ndetio ingotara thate tu. Marutanĩtie hanene. Rege igana. Magikurukania. Rege na mamuheaga 10. Abatai. Kinyai bas 50. Asha. Oya 40. Kayugu ni turaregera 40. Ogera 10 nani turare manero 50. Mutigiri 10 na yumo ogera 10. Tukiregera thate. Ta imagine thogorosho ndwaro wa muthenya omwe. Matiganaga tugutuikaira haha. No mushamanio wathira somebody is sitting down with the enemies later.
to bargain you. After the fellowship here before us, somebody will go sit down with the enemies. After meeting with you, somebody will get seated on Namushamani or Dudoyo. There are people who will sit down to discuss me or you. But that does not stop us from moving. Because the fulfillment of the scriptures must be there. And every prophecy must come true. And every word spoken about you shall come to pass. And this is a charge I give to you. I charge you by this. In your life, I charge you according to the 1 Timothy chapter 1 verse number 18. By this charge I commit unto thee, my son Timothy, because of the prophecy that was spoken about you, that thou by them mightest war a good warfare. By this charge I commit unto thee. Maundu maya ni mudako hetereria namo. Mwaro wakwa. Nudu aona bino arathiora wana ratho iguru riaku. Riu nawe orwe bara nene. Gotigerera this comes true. Kana ne kuraraja. Kana ne kurerwo. Mundu yana ngamera cia kana ndaracoka na ne ugite ndiracoka itari na muhiki. Na muhiki ni oririe ya ngirega. Hera he. Muraika Ngai akorwo nawe. Haya ngamumenya na Kenya akohe mai na he ngamira. Then hena itemiri yake gwitikira kana kore ke toigura gogothie verse number 50 there. 50. Hideo Labani na Bethueli magicokia makiuga atiri. Hideo Labani na Bethueli magicokia makiuga atiri. Undu uyu umite kwi Jehova. Ithueri tutingihota gugucokeria uru kana wega. Manera mundu era meratiri ndone amakinyirire mucini akinyirire Rebeka mucie. Rebeka na keri mekwa Rebeka mucie. Rebeka ni era nyina na aria nyina ndakorwo ni mundu roine na maundu maria njera na ni anjekera gicoki kia inioro na ni anjekera geke kwa njoka excited na maya igathe auga era brother sekera fani witu video ra witu tarorai mugathi uyu ndayone kada yuma roe inioro ha ni anjekera mugathi uyu kinya gicoki yani ainokire no yani yo oguo era kinya bring Morwa nyirarira monira hana go Biblia ugagate Reuben wa kuona oguo akimenya he mundu agitengera nginya rui akora kande yo ikarire higa akimura agikara haneke niwe muma na mware witu akimura ogyo kiokarie makiabata muci kimera muire tu cio wanyu ndimuheire indo icio tondu wa gwitikira kuhengamira mai na kuhe mai tore mwathi wakwa anjirire Hedira jehetithirie ndimugwete nguru ya kiero akinjira u na ni ugacoka kuria taumite na kwa andu aitu ugirire muru wakwa mutumia makamwera ora caumite kwe Ngai ithuĩ tutinge gucokeria oru koguo Ngai ni athiete na gakinya uria atumite Ngai ni arire nginyaya ora Ibrahimu oigite matirarega Ngai ni agathie mbere metikira oria ugite ni agathie mbere resistance tigaire yanyu no tiaja yanyu. Come on, somebody shout, no is not my answer. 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 Rejection is not my share. Rejection is not my share. Frustration is not my idea. Frustration is not my idea. Rejection is not my home. Rejection is not my home. Can somebody shout amen? Amen. Oh my God. Brothers yake macoka mauga ati hau kianda hanini riu Rebeka niwe uyu o haha uri oyo Rebeka haha muoe muthie koja nita kuharakishwo yoyo haha Rebeka ucio muoe muthie agagituika muka wa muru wa muthuri ucio mwathi waku agatuika muka wa muru wa muthuri ucio mwathi o toguo Jehova aritie Ngai otore aretie in your life gutiko makania ni ati andu mekwenda thutha uyu nie ndikwenda kumenya uragerera mariko ndikwenda kumenya challenges iria we nacio ndikwenda kumenya mathinekania mari ogereire no ndahoya Ngai otore anaria nginya riro taciaritwo Jehova rokinyaniria ona kana we na ndigitho mugongo okuite mai ona kana we muigo ni gutoboka rui Jehova rokinyaniria o ta uria aretie
Jehova rokinyaneria o ta uri otwireire. Jehova rotukinyeria o ta uri otwireire. Amen. Somebody say amen. Ina miothi wakuga amen. Oya guoko gwakwira Jehova toria waretie. May you fulfill. Toria dana kuhoya. May you fulfill. May you fulfill. May you fulfill. May you fulfill. Kuria kwina oregani. Kuria kwina oregani. Jehova rohuthiria. Jehova urohuthiria. Rebecca. Arwetikira guthie nani. Arwetikira guthie nani. Uga in Jesus name. In Jesus name. Amen. You can face up now. Amen. Reure. Diana bra hanini kiada. Na gwikinya atiri. Atiri ndungata Ibrahimu yaiguire uhoro wao. Tinamiriria Jehova. Toguo tweka. Igiturumithia uthio thi. Diana bere. Ninge ndungata yo ikiruta indo cia fedha na cia thahabu. Ona nguo igicihe Rebeka. Nake muru wa nyina ogwata nyina ikimahe indo ibata. Bajeria kwamukira indo. Haiya. Ito manengerirwo riu ruracio rwanjereirie. Na muiritu ona muiritu araracirio. Doya rathi kwao no manja kuria indo ona aya marare indo matiwe ni ciao hihi riu ni kuria indo riu ni kuria indo wantu wa Ngai riu haha riu ni kuria nguku ona korwo ni nyari keire yo riu ni kuria indo to ni gwakinya hindi indo cianjia guthie nayo ndungata yo na andu acio mari nayo magikiria na makinyua ona no maria kuu na manyua na makirara kuo utuku ucio ona ni marara yani magiirio thani Gaya gwirira tiriri kiria akukira kumenya na wagia na kio gikwende to ugi no ugie ngari ikurege no ugie mwana wa gukuraria thibitari dauga kiria gigi akukira twika friendly. Yes. May you have friendly wealthy. Oh yes. May you have friendly wealthy. Amen. A friendly investment. Yes. No ugie mutumia mubea mutindage counseling mataro kwa mutari Mohikani na mutigatera kwa mutarani. No ugie ihu riguturia thibitari. Na nihu ni mwana ni kirathimo no gigutindagia thibitari. Let me say this. Kirathimo kia Ngai gitikanogerera ruo. Ndamwathĩrĩria the blessing that addeth no sorrow. Yes. In Jesus name. Amen. Tiena bere because of the time. Magikiroka gukira rucini. Nake mundu ucio akiuga atiri. Rekei ndethiire nyinuke kwi mwathi wakwa. Nake muru wa nyina na muiritu ona nyina makiuga atiri. Reka muiritu itu aikarage na ithuĩ. Tutuko tunini na ari 10. Riu ri ni manjirie kumumisi. Ni manjirie kufiru oi. Utuko uyu gake ni mareka mathabu Ngai. Marebeka mane guthia rathi riu ni guthia. Makira andu acio aca. Rekei tuikare nake. Tutuko tunini na ari 10. Na thutha ucio agigathie. Arafu nake akimera atiri. Tigai kungiria thie. Mundu mwene arogame auga gutiri undu kugiria thie. Ene passport ici ni madikire. Gutiri undu kugiria thie. Mundu mwene auga gutiri undu kundogamia. Gutiri opposition ya kundogamia. In my promotion. In my investment. In my expansion. In my moves. Nothing will stop me. I am unstoppable. In Jesus' name. Somebody say hallelujah. You may be seated in Jesus. Oh my God. Hey. May nothing stop priesthood fellowship church. Oh yes. Koraga kindu gikurugamia thuri aitu. Makorowaga. Merimu ile arugamagia tumia. Diabetes, cancer, physical sijui physical uterus and uterus whatever cancer. I say in Jesus' name, may them not be able to stop you. In the name of Jesus. Githogo na kihukanio kiria giukaga ati ndui kwihama kwi roho wiho wa ruhuho ruhurutana riria mwipati tari rutingihurutana muramba kahama haha rutikuhurutana o riria irio iria roraini uguo mawomaini gukunurwo nyama
pishori, stew. Kila kendo ni ronaga ruho. Ginya wona gadu makere ukomera na nguo. O riria gwakinya kuri yo, daimero yo huho kanagia only at time of eating. Erwaga chance in your lives. I say this in Jesus' name. Amen. Makiugate. Tigai ko kiria thie kuona te Jehova ni agaceirie rugendo ruru rwakwa. Tamenya ma Jehova ni agacerithitie. Ningwitekia nie tondu twina inyue miaka ingi 10 iguka ni tugacamania haha nja turie na tunyue na turone kuona ati Jehova ni agacerithitie wira witu. Ona inyue muna mabiacara ndamuhoera a moment ya gukinya handu uge Jehovah has done it to me. Aria mwandikitwo mo in professions ngamuhoera muthenya wa gugaikara thi kana urute gicunje giaku kana unge kigongona-ini ire Jehova ni ugacarithitie rugendo rwakwa. You have made my journey perfect. You have fulfilled my desires. Rekei thie kwa jaroiga nyinoke kwi mwathi wakwa. Rekei riu thie kwi mwathi wakwa. Nao makiuga atiri ni tugwita muiritu tumurie riu ri tondu tukwenda guikara nake nawe raugo thi nake reke onake muiritu tumwite tumurie tuigue kanua gake magigita Rebeka. Na hathikiriria mwanake ono nginya ngoro ni irahura ndungata eno to ni orite Ibrahimu muiritu mwene angikarega riu ni gwakinya the breaking moment. The time has come. Oh my God. Riu ni muiritu mwene arege kana etikire magigita Rebeka makimuria atiri ni muguthie na mundu uyu kwa njira ni marenda kuongera na ndumui na uri uratora kuri we ndumui. Rebeka ni muguthie na mundu uyu na ndumui na nginya kuri urathie ndui. Riu hanitha kumuria were nitakumwenderia guoya ni muguthie na Sir James koguo arathie na ndakui na ndumui ona matikui ni uguthie nake akiuga ni nguthie. Despite all that, I'm ready to go. Kana ni ndikui kana ni ndumui kana ni majoi kana matijoi ni nguthie ona ni ndamwathereria riu kana ni oi kana ndui wewe murathime kana ni oi kana ndui we nduri feria na kiria giothe giaku nare. As long as God has said it, I will go. Say it again. As long as God has said it, I will go. Make them declare so. Make them declare so. Waguo kona iguru uga akorwo oguo niguo Ngai oigite niguo Ngai endete nie niguthie. Hey! Ongerera uge nigutuika kiria Ngai endete na kiria Ngai augite na kiria gatumire njiarwo negatuika na nigutuika na ndigucererwo na ndikuhituka Rema na ndikora. No, there's no resistance. The age of the Lord is ahead. Then what happened? Magikiugera Rebeka mwari ucio wa uhoro na mutumia uria wamurerete ona ndungata iyo ya Ibrahimu hamwe na andu ayo. Igua mundu uria wari house girl muiritu ucio akiugera house girl uria wamurerete uhoro ginya ndona tari wa ngari wakwa na noko tu na nikaugera Neri uhoro na brothers yake ona ndungata Ibrahimu hamwe na andu ayo na magikura athie to unknown. Nie ne nguhoya Ngai witoro muruta he maria mui to no kono mama muritagia aje kumutwara koi maria mutoi na maria mutare mweciria na maria moiguaga na maria mutare mwana maundu matare mono ale maigua maundu matare mecirio ni mundu ni moga ya tuiria lerukenai eni na motigage gwitanga yutu wa maundu manyu anyiragia Ngai ule
kwenda Maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mecirio nĩ mũndũ. Nĩmokagia tuiria theru kenda. Iburahĩmu nĩerirwo ndĩkaume kũrĩa andũ ao, athiĩ bũrũri ũrĩa ithe witũ akamuonia. Nake Loti akĩmuma thutha kũu nĩ gĩtuĩka mayo. Aya, wacha hiyo. Sunday. Rũboni twakwa tũrũĩ ithuĩ praise team tũtirĩ ithe twĩrutaga rũbono tukũyũ na mũthenya ũngĩ twakorwo twĩpa sio ni Friday moja tu na asubuhi tutaifanya tuko praise team si tulijifunza ingine mara moja tu na tukajua basi no ndĩrenda kũmwĩra ona inyuĩ maũndũ matarĩ monu maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ you know. You are walking with imaginations. We barathi iguru na dotoe ari aoe house girl mamu anyu brother siaku no amatiga na wathi tu na tugati ani ashas ani and you're on the journey. Verse number 61 sikwerogedo-ini nake Rebeka agĩũkĩra mena airĩtu ake a kũmũtungata magĩthiĩ mahaicĩte ngamĩĩra makĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio nayo ndungata ĩyo ĩkĩoya Rebeka ĩgĩthiĩra nake Isaka agĩkorwo okĩte na njĩra nake Isaka hĩndĩra maũndũ maya mothe marekĩka Isaka aramoni nyina. She is in mourning. Na kwĩciria atĩrĩrĩ thĩna wa kĩndũ ũcũmbagwo na kĩndũ kĩhana takĩo tondũ ararerio nĩ nyina ndungata ĩno ya Ibrahimu arorire akĩona the best thing nĩ kũmwethera mũtumia nĩgetha ndĩmũconfuse na nyina aje kũrugĩrwo gũtungatwo njeherie nyina in him kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte harĩ we Jehova arokeri place na takio tondũ nginya Sara arĩ mũthaka nginya agatunyanwo ai nginya Ibrahim akahenania na my sister rĩu areherwo kĩndũ ngũcia boyo yari njoge mũno tondũ yarorire Isaka gũkũ no kũrĩra nyina nĩ arakuira kĩririkana harĩ ũndũ ithe anjĩrĩte kĩrĩu gethe kĩndũ ana moko igwe haha hagothi nĩ maũndũ marateng'era rĩu kumania na rĩu gũtirĩ horo wa kũndire rĩu ndeto nĩ yanjia gũteng'era ndeto yanjia kũhiũha madam Mbio ndeto yanjia kũhiũha maũndũ nĩ manjia kũhiũha Stephen punga mkono hapo uliko nyuma Stephen weka mkono tu hivi Steve ya maũndũ nĩ mathia hĩndĩ makanjia kũhiũ rĩu manjia kũhiũha haha mũndũ wa Ngai karathi yanjia rĩu kũhiũha manjia kũhiũha majia kũhiũha tondũ nĩ macakaya ma nyina nĩ anjia gwetherwo mũndũ hano nyina mũthaka nyina mũthaka mũno na rĩu matioyaine Isaka mũgũnda meditating ũhoro wa mami aya nao ndiũ kũrĩa marathire ira na kwanja ti ndungata ciake nĩ cia ithe nĩ kũmainheriti nĩ ithe Ibrahimu tiake nĩ inherit rĩu no kũmaranjia kũmena to marĩa baba tiakwa eka mũgũnda-inĩ ũguo na stress Rebeka agĩka atĩa nake Isaka agĩkorwo okĩte na njĩra ĩrĩa yoimĩte Biri-Lahai-Roi nĩ gũkorwo atũire bũrũri ũcio wa guthini na rĩrĩ ihinda rĩa kahũa-inĩ Isaka akiumagara na hau rũriĩ agecũranganie ningĩ agĩtira maitho akĩona atĩrĩ nĩ ngamĩĩra iroka gũtira maitho nĩ kuga nĩ mũndũ uma downcast na rĩu nĩ atira maitho na ngamĩĩra iroka ti andũ maroka nĩ ngamĩĩra kĩrĩa kĩamba kũnoticwo nĩ ngamia. I'm telling you kũrĩa andũ makuonaga makona ngamia ona makuona monaga ĩno nĩ ngami ona ndarauga atĩ nĩ mũkoroka we ona nĩ ngami kũrĩa andũ monaga mũniũrũ makauga ni ngamia wakikuangalia wanaona nini ngamia. Engo utazama ngamia mwenzako mlika naye naona ni akorora naona mũndũ akora mimi nasema tazama ngamia na kore wakorora bio ogua ni manegu akoi wewe mwambie sawa umeona ngamia nini ngamia but soon nategetwe kama mimi very soon
iyo ngamĩra wona ĩgĩũka iyo ngamĩra wona it will surprise you. Iyo ngamĩra itakushtua, iyo ngamĩra itakusurprise. Hey, I'll surprise you. I will surprise you. Hemo do hawarwaga wrestling dia kaneta go John Cena kaneta go ekago go kauga. You can't see me. You can't see me. Yeah, there are people who are not singers, but within no time, within no time, it will be a surprise. You'll see what God can do. I believe in Him. Oh, in Him I live. In Him I have my being. Hallelujah. Praise the Lord. Tufanya hivyo. Do you serve a big God? Serve a big God. Do you serve a big God? I serve a big God. In Him I live. In Him I have my being. Hallelujah. Praise the Lord. I don't know what is the delay with the solo guitar and keyboard today. Ni hamukache haraka, mumegoma, ama munaniona nikiwa ngamia. Wewe mtu wa drums kuja hapa kwanza. Kuja hapa kwanza. Munaninyima my taste. Maodo ni matatu muhoya ijo kana muthie matuine. Kana muthio gani? Wapi solo? Ya hiyo ni lizime tu na marijima kidogo. Twende hiyo. Do you serve a big God? I serve a big God. Do you serve a big God? I serve a big God. In Him I live, in Him I have my bed. Hapa nataka tushike, okay? Tuko sawa? In Him I live, in Him I walk. In Him I live, in Him I walk, okay? Do you serve a big God? I serve a big God. Do you serve a big God? I serve a big God. In Him I live, in Him I walk, in Him I have my being. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, one more time. Do you serve a big God? I serve a big God. Do you serve a big God? I serve a big God. In Him I live, in Him I walk, in Him I have my being. Hallelujah. Praise the Lord. Hey! Mpe Bwana makofi mengine vizuri. Nataka huyo mtu ajibu. Do you serve a big God? I serve a big God. Do you serve a big God? I serve a big God. In Him I live, in Him I walk, in Him I have my being. Hallelujah. Praise the Lord. Hey! Aye. The Safari driver has become the choir master. I serve a big God. Yes. In Him I live, in Him I walk, in Him I have my being. Hallelujah. Praise the Lord. The Lord. Hallelujah. Neka mireno eroka. Yadu makura mano tu akitorokashi ugu. Yadu mano sofitu. We unaona ngamia tu. You just see a thing coming. Soon I will be established. Soon you will be established. Soon you will have a name. You will not look like. You will be like. Okay, what happened? 64. Onake Rebecca Haya. Atira maitho itakona kamera na Rebecca. agitira maitho Agetira maitho he. na ona Isaka. Tathikĩrĩria yaha. Andũ manjire kugucania mũtungatĩri. Ne Bluetooth. Manjire kugucania. Na Bluetooth kana infrared. Na Wi-Fi. Manjire pairing. Rĩu nĩ kũpea na Wi-Fi nĩ cenjia kuonana. Aha. Aje kũigua. Ũyũ kuma na kĩha aje kũigua. Ai. Kwĩna ngamia. Ũyũ araigua ngamia. Kaigua nĩ kĩgaira de kũruta. Raini ĩyo roka raini ya ngamia. Raini inachukua ni ngamia. Sai. Akiwa gam. Karibu gaini kile kwa kumbe gam ni ngamia. Na akiwa aje kugua ice cube. Kumbe ni ice cube. Ni Isaac. Ate egamera igoro akigua Isaac agitira maitho
akiona Isaka no ndamuoĩ nĩ mũndũ rũmĩona agĩkiuma kamera igũrũ agĩcuhoka kamera igũrũ arĩa othe makuonete wĩ kamera-inĩ tell them kamera igũrũ nĩ ndĩroima. Come on, can someone stand on the feet? Rogama na magoro maku and declare. Pastor Sir James, take the microphone there and declare arĩa manyonete ndĩ kamera igũrũ. Just declare for me ukiwa umesimama. Cokera thutha wakwa uga arĩa manyonete kamera igũrũ. Manyonete kamera igũrũ. Arĩa manyonete thĩna-inĩ. Arĩa manyonete thĩna-inĩ. Arĩa manyonete mĩrimũ-inĩ. Arĩa manyonete mĩrimũ. Arĩa makorete ngĩhatĩkwo. Manyonete ngĩhatĩkwo. Arĩa manyonete ndwari-inĩ. Manyonete ndwari. Kamera-inĩ ĩyo. Kamera-inĩ. Nĩ ndĩroima. Nĩ ndĩroima. Nĩ ndĩroima. Nduma-inĩ. Nĩ ndĩroima. Mĩrimũ-inĩ. Nĩ ndĩroima. In Jesus' name. Hallelujah. Nashuka. Si mtu afanya mguu tu hivyo. Nashuka. Sifanya hivi nashuka. Na unaweka na ile intro na maringo kidogo. Nashuka. Useme nashuka, weka nashuka. Nashuka. Nitashuka. Nashuka. Wewe wanyonete kamera igoro nashuka. Kamera tinya modaka ni nashuka. Wadigeta wodi nashuka. Wadigeta kitaithio nashuka. Wadigeta kefuriza nashuka. Nitashuka. Todo kiria gĩgĩa kware. Ihinda rĩakĩo nĩ ikinyu. Na kĩanyona nĩ gĩkũmenya. Na nitakiona tũkĩmenye. Koguo nashuka. Sema nashuka. Kiria gĩgĩa kware. Hallelujah. Nashuka. Hey. Hallelujah. I feel this is mine. Yes, mine too. Nasikia hii ni yangu. Yes, mine. This is mine. It is mine. This is my prophecy. It is mine. Hallelujah. Hallelujah. I seed for it. Yes. It is not from me, it's from God. Amen. Hallelujah. Auma kamera. What will happen here? agĩkĩũria ndungata ĩyo atĩrĩ auma kamera akĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũroka na gũkũ rũriĩ gũtũtũka nĩ ũrĩkũ ũyũ no nayo ndungata ĩyo kiuga atĩrĩ nawe thĩna waku nĩ kũhiũha akĩanjia kũria ũyũ no rĩu tanjĩrĩria igũthi kũmenya ngari ciumaga atĩa ĩno nĩ ĩrĩkũ tanjia kũria nyũmba ya ndaburumu yumaga atĩa kea kiumaga atĩa Konsa SGR Odikore kwa Gerald Merchant Landfill House Kiambu Road oria kea kirauma atia wako ndukuhota guthikore fei haha morie kea kiumaga atia kuja tu fei murie mugunda mwendagia atia you see no murie tiri ni mwakagira mundu die huyu anaitwa fei my secretary kwa lands umurie mwendagia atia atia guthi kwa ngari nie ndiramwirira by the way twika meme ndathire itare irio ngithi kwa mundu utagwo arahuka kopa geini ngari tonda njire kuigwa ni ndirauma ngamira iguru ngithi kuria ngari yendagia atia ngirwo ngiri 90 ngithogora nginya tugikinyania ngiri 70 akenjira ni sawa ni ndetikira muriu ngikura ono muthi ndari anyo tondu ti mbeca ndari nacio ni kwenda kwambia kuria nore yari no na migunda eri yari ni yao na ngari eri yari ni yao na kinari. By the way, Reverend Sawadina kutathio kindoragira helicopter yumaga atia no ngirada kumenya ora yumaga you must be crazy hati mundu ngituma na oria orenya ndimutumire mugunda goceni-inĩ yani 265 million ata yuni sirora ro jueri tutumire yani murato mana jueri Mary ata dagane 200 There is a hypercopter and a helicopter. Hypercopter and A hypercopter is smaller. It's 200 million. A helicopter you get it from 300 million kuendelea. Okay, athuri ni mogwa kahara daga iro baga guku. Helipad. You think it's not easy? I have seen na maitho makwa. I have seen with my eyes. Mutungatiri okita githomo gitagwo Morisaruro Wound Evangelism.
KICC agashuka airport haria Wilson agatiga ndege ho akagero na msafara wa hindo kwa ma VX akareho githomo akaumirira murango uyu KICC akahujia 2 hours thaikomi ona ndanyuira ngakinya mai no ngamai tu ndaikarire thi agicokera murango uyu to the airport na ne personal jet todo ena mushamanio thinacera na Ndurigos kogo ni mundu wahujia rushine service era doke I'm rushing to Nairobi. I'll preach for 2 hours. So I'm coming home at quarter to 7 in the evening. I'll be in Lagos. Modo kaikira ndege agakura na thiko hujia. Ndio mwana katatulia ndo ati mebere. Mwatu na tukutuku haha. We have men of God. We have men. Na mabere iria kuhujerio matana hujia. Before I started preaching to you, I was preached to. So even those who on the madaktari magothenja maberiria na abu kudu. Today they are surgeons. On a pilot to the opera ndege aberina guthomithio or more than a pilot, even engineers. So listen to me. How you already hot to abagia? Everything starts here. Doka henanie, doka ye, doka koni. Be truthful. Not to truthful to anybody else. Be truthful to yourself. Be truthful to yourself. And one day, you'll be a walking testimony. You'll give a testimony. Ajagotonya guo, dukasia guo kuri utari watonya. Tiga gweterera ici cia kururi utu. Rimwe tonya kou. Igera online rimwe ona wewe itirie. Brother, pastor, nona hetonya mutu iho nyona kandu magiko guo njegeke uguo kagathiururuka ugatigo kinunga wega ni twega na honoki mutigecira no tondu ayangi ni twega kinya mundu athi matuini te weterera kanungiririo mochari tu te kinya thaici tu rohuthira spray no menya kinya cia andu akuo ni cia thirire we no spray the body mathiko materera mamari mundu wekaga na acoka gaikare cerebu handu uguo na nyua cai birike emwe ni celebrity. Na wiki yo yothe ngakorwo etigire gicagi kinya tukima thukuru mo muna mukehera aratamburitwo ndu agwe kaitha ndoko na ikaraga na nyamu yoguo na muno kiraga gukihunjio riri gucikite tondu aria ngai mukona na agacoka kapozi handru thingo-ini uguo hakuhe na ikumbi ni celebrity. Let's praise your mighty name. Enjoy now. Smell good now. Can somebody say amen? Huh? That's what I was doing. You for dead. You for men. Twathiĩ mathiko ngetia ngahũra mũbuko kwanja ndona gaya hũrwo rĩmwe ngauga kai kuma rehe ngai kĩharĩa njikĩtie Bible nĩ cia ng'una mũno simply because I could not afford. Now I thank God nĩ ũndũ wa ciana ciakwa cia kĩroho iria irũraya they send them for me. I have sons and daughters all over. So I tell you, start moving from the ngamia. Ira ucio mũrigainie cuka ngamĩra nyamuno nĩ gũkuira mũno rĩu mwĩra get to your destiny arĩkia haha reverend sa admin uma ngamĩra igũrũ cuka nake revo ona tige kuga atĩ nake ona we uma ngamĩra igũrũ sawa ndwĩre mũndũ ũcio uma shuka kwa mia shuka kwa ngamia mweni shuka kwa ngamia. Wakati kai na kai gai ni mwega ai inari kono muramenya no ramuhunjiri nyui kono mutikaga real na nikio ndiramuheire rugano rwakwa radio-ini mutigecirie nimetoka mbinguni si niwapatia yote huyu ni mshukangamia shupavu otherwise giroka ibaga. Today niko na mweni hapa nikiwa hapa niko na afisi kuna mweni nikiwa Ruiru niko na Patricia niko na secretary
Nikienda Kiambu niko na secretary nakuta fee. Yani everywhere I go niko na secretary. Demo si dadi kwa Githima kuna agimose. Yani do you serve a big God? I serve a big God. Do you serve a big God? I serve a big God. In Him I live, in Him I walk, in Him I have my. Hallelujah, praise the Lord. Like father, like mother. If your father, spiritual father, is a hard worker, smart worker, a thinker, an IT, a planner, a schemer, you receive that in Jesus' name. And I say not going down. Yes. Go down. Never lift in it. Only. Na nilifti kaikorokatiwe. Okay? Ako harathi yothe ne lifti nitu. Do we have a failure here? No. Do we have one? No. Why do you look like a failure? You? No. Me? No way. Okay, finish the reading. Aikiuria ndungata watiri. Mundu uri oroka na gukururi gututunga ni uriku. Aje ikomba ngeini mukiuragia riu niki kiu ni naku. Coming my direction. Na yo ndungata yo kiuga atiri. Ni mwathi wakwa. Na Rebeka akioya tama wake wa kwihumbira. Na Rebeka rire iguira ni mwathi wakwa akimenya mundu ni uria ngurehage. Akihumbira. To muhiki ahikaga uguo. Au koke gokaga kionaga. Agakwiriria ri. Arabu. No arahika. Rebeka ni arorire tha. Rebeka ni arora tha. Amenya ri mundu uyu. Ndeterera ahumbani. Uyu. Akihumba naguo. No akimenya ha maundu ni matatu. Na yo ndungata iyo ikira Ithaka maundu mothe maria yekite. Okay, humbirite. Akaraka distance. Ithaka oka kubirifu. Turathie uria baba nyugite ngamira uria kuhe mai naki ndathi kwa ndirarugirwo twaria agikinyirio kaundu details. Ginya nyina namugiri horo on house girl na ne heyo ndungata ici ciiritu ire mutungataga bra na ne wao uria thogu ugite no wa muru wa nyina etagwo Mirika Nake kiuga atia? Nake Isaka akimutonyia hema ya nyina Sara. Isaka aheo rugano gutiari undu ungi akinyita mundu akimutonyia hema ya nyina Sara. Ona dakite oku kwa nyina nikuo acakayagira akikata akimutonyia hema akihikia Rebeka niguo handikitwo akihikia mundu moru no niguo yako handikitwo agikihikia Rebeka ucio kimuhikia agitueka muka amutonye hema-ine akimuhikia akimutua muka na akimwenda Ithaka agikihorerio ihoru ria gukwirwo ni nyina. Imagine ihoru ria gukwirwo ni nyina. The sorrow is gone. Behold the joy. Once Rebecca is here, the sorrow is gone. I say, may you have your Rebecca. Yes. May you have your Rebecca. Oh, yes. May you have your Rebecca. Oh yes. I can't have my Rebecca. Kehana ihoru ria gukwirwo ni nyina ciakinyira muthia kiria giothe kingituika Rebecca mutorera-ini waku keheria depression, keheria siasa, keheria stress, keheria complain, keheria gutukanirwo, keheria kumenwo, kau kingituika Rebecca. Kiratuika Rebecca riu. There's a replacement. Kiratuika Rebecca. Wekindu gikuite in your life. Wekindu kiherete ta Sara. Wekindu ramoni. Kuri maramoni healthy. Oh my God. Kuri maramoni healthy ao. Kuri maramoni da ciao gukwiti ngiciara. Kuri maramoni relationship de gerioka.
kuri maramu ni wera utaramaguna o kirage kwete in your life gayara tomaka mera igoro kume Rebecca and that Rebecca aliokia mucio waku aliokia kwanyu aliokia gwaku in Jesus name. Onara maraturora me mucie onara maraturora me online. This is for you. This was meant for us. Oh yes. May your Rebecca be on the way. Rebecca roigira hamaine ciaku. Oh yes. We muthire kanu ngoro. Oya mukoma kwiguru. What a consolation we have. O mukoma kwiguru. Hallelujah. Ndendo nyitaniria gwaku na kwanyu. Nyitaniria gwaku na kwanyu. This is a consolation. No nyitanirira kwa mundu ungi. Ona inamia mothio maku tu. Ta Isaka. Oyo racera cera mugunda-ini. Ni matarania. Teardrops are gone. Nikufuto wira. Nikuruta biashara itagatherema. Nikurio ukiregagwo. Nikuimwa visa o hinda. Nikopra application istagacoka. Nikuhitwo na igenyo cia maundu utari weka. Nikurumwo na kuigirirwo igenyo. Nikurumirirwo ni maundu matari maku. Nikurihio mathiri mene. Thire wa irumina mbari. Thire wa mutuo. Maundu maya mothe nimo matumite ukorwo githiururuka kamugunda-ini. Oyo iro ni ironda cianda. Stress cia kurigwo what next. Ruo rwa mwiri. Isaka wa mothe niwe. You are waiting for your Rebecca. No kono wetere Rebecca hinda inene. Tathie mbere ya Ngai wanjie kumugatha. Tondu ndagika na ithaa cikinyagarira munabii aria. That is when the prophecy cometh. When the prophet is coming talking. Today I have spoken to you like a prophet. As God has enabled me. Ati kirege gyaku nigigakumenya. Rebecca da introduce Isaac. Ashukire kamera akimutunga. Ito iria ishaku iroshuka kamera. Iroshuka. May you possess the gates of your enemy. May you possess the gates of the enemy. Hora shindele abu. Jehovah, ayatumia na dhuri na nakena ile tu mbele yako. They are speaking to you. They are speaking to you. Gotire mundu terire irie Rebecca ke haki muthire uruaro muthire mwanake ko muthire akenera guciara gwake akenera ciana ciake akenera mutumia wake akenera muthuri wake aria na nyue na atigie akome na humbere gutiru terire irie gutiru terire irie tathikiriria andu magikuhoya mundu mbere yaku mundu arakwarire na rurimi rwake na ruthiomi ruria ukiigua mundu arakwarire na ruthiomi ruria ukiigua he muiritu ararugamia uiritu wake ungi wanake wake ungi ni muthuri na mucie wake ararira ni ciana ciake ithome ararira ni ciana ciake ithome ararira ni mutumia wake humbe kuri mararira ni athuri ao menjera kuri mararira ni athuri ao mohirwo kuri mararira ni athuri ao morire kuri mararira ni ciana ciao ciorire kuri mararira tondu ni matahirwo kuri mararira tondu ni athunekanu. Ukiona ari wega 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 ithe witũ igũrũ rehe Rebecca rehe Rebecca kia mutu wa mutumia ũyũ nengera mũndũ ũyũ Rebecca wake oro hamwe nani na nigetha aikire nyũmba ĩrĩa ĩiyũire ihoru aikire hema-inĩ ĩno ĩiyũire mbara aikire hema ĩno ĩiyũire ruo aikire hema ĩno ĩiyũire frustration aikire hema ĩno ĩiyũire thĩna arehe ũgarũrũku. Oh, hallelujah. That is surely needed. Thank you, God, for Rebecca. That is desperately needed. Thank you, God, for Rebecca. Continue praying in Jesus' name. Endelea kulilia Bwana. Endelea kuimbia Bwana. Endelea kuabudu. Atana kinya hende arireria gukua nigetha imenyi na thutha na itha wao thutha
atanakinya hindi akagayo ni Eliazaru wa Damaski, atanakinya hindi agacarie Shumaeli ona agacarie Hagari, ukimuhe mumuhoreria matuko matanathie muno na nigetha gikeno gia Sara gikahinga. Ona nie Jehova ndukanareke ngagayo ni mugeni, ndukanareke ngagayo ni Eliazaru wa Damaski. Urajokeria Rebeka thiini wa mucii, thiini wa tungata, thiini wa mawira makwa Jehova, uragia na kahinda ga kunyumiriria, ukiumiriria kanitha waku, uragia na kahinda ga kuhe muhoreria, nigetha o haria ndaririire Sarai ngakenerera Rebeka, o haria Ishumaeli oimagarĩire ukandehera mundu wa kunyumiriria na agoka na kirathimo gia gutuika nyina wa 10,000 maita 10,000, ona nie andue ithe wa 10,000 maita 10,000. Urahe kirathimo kina kirathimo. Hallelujah, Rabbi. Praise Lord. In the name of Jesus. I bless your holy name, Father. We serve you, our big God. In him we live. In you we have our being. In him, in you we walk. Mareto maito madhakarie. Revive us, O Jehovah. Revive our healthy. Revive our bodies. Revive our accounts. Revive our businesses. Hallelujah. Give us new engagements. Oh, hallelujah. Tunyitithanie mwathani na maundu meru. Oh yes, Jesus. Tunyitithanie na maundu maria maciaraga. Tunyitithanie biacara iria iciaraga. Tuhe ciringi ya nga iria ciaraga maita ngiri na ngiri. Tuhe wira na kirathimo kia moko. Tuhonie ngoro na meciria. Reke tukwenda na tugwitigire. Reke tuteithanie na tuiguanire tha ni undu waku Jesu Kristo. Amen. In Jesus' name. As you are coming to give your prophetic offering, I want the camera to look at me. I want to speak to inywe mwethini wa kanitha in a hall and those who are outside the church without halls. Hedira waikara we wika. You are like Isaac. Noruo matarania na guthiururuka stress, imagination na gwiciria. Wera utari undu hana. You are busy but you have nothing. You are beautiful but you are not admirable. You look like glowing. You understand glowing? When do you know what is glowing? Glow. You glow. You look what? What do we say? Glorious. Someone glowing? Glorious. No, kodedine kugatia. Glowing. Miji jogo kugatia. You are glowing, eh? Nakega. Eh? Nego? Okega. Nagikaba kugatia. Yani, you look glowing. Yani uraru nariria. Oroneka. Glowing comes, I think it's related with the word glory. Yes, nego kega. Yeah. Nurakega. Not redeka. Nothing ye, you are dead. Oh God. We're glowing, but are not admirable. Utimuruki kwa admire, but you are glowing. Gomeno harukaga between you na arĩa marakuona. Ero yethenga umuthi. Ema. Negetha hathie ate Rebeka ari thaka akionwo. Kogwo kiria kigiragia wonwo na wega waku we mundu mwega, but nobody acknowledge we mwega. Ono gikatia, you are rebuked. Ono girutaniria atia, what will come as a rebuke? Kyondo kiu Ngai arokeheria umuthi. Yes. You deserve a words of congratulations. You deserve thanks. Thank you. You don't deserve a rebuke after a hard work. Ni sawa fei. Baada ya kufanya kazi unafaa kuambiwa asante. Sawa admin. You don't deserve rebuke. Appreciation. You deserve appreciation. You go, my brother. Appreciation. Sasa baba blessing, you deserve kuambiwa asante. Kulitulea katoto kazuri hivi. You deserve to be told thank you. Tunafata mudu kukusaizire usio na mwana. No. You deserve that. Kile githe kingigiria mwana uyu ono na no tuone ndo. Ngai aroke goithia riu.
na kira kekigiria wonwo wendo Ngai arokigiria riu gucoka gwika guo. Number 2, I'm looking at you at the camera. Inyo mwekodo ndugoma haha uthi ugakwire America, ugakwire Germany, ugakwire Europe, ugakwire Canada. Kone gukua ni ungiakurire gwaku ikini, ni ungiakurire kwanyu Nyodia, ni ungiakurire kwanyu Kimende. You don't need to go to die very far. Kako no gukua no ukwirio guku. Kiria gitwaraga mundu thabari ni kugira indo iria hithe, the hidden treasures, not death. Death is not hidden. Gai dara batara kuruta kaibaga okay juragire guku. Nikio ndathimite na whatever he has given me little. Na dikiuga Ngai wako. No ende mwathani wakwa ndathima rĩngĩ nyongerera no ndingiuga Ngai wakwa ndũrathimĩte. Dikiuga ndathimite na tumite nyone even to be a boss of more than 200 people. I am happy for that. But I need him to do something more. Even to make me a bishop for such a big church, I need more. So I didn't come here to die. Senator hukutoka Maragwa ukuja kukufa, ulikuja hapa for an establishment. You came for an establishment. And listen to me, I say this again. Rebecca akiuma kwao erirwo ni aria nyina orotweka nyina wa ngiri na ngiri maita ngiri 10 nyida ngiri na ngiri maita ngiri 10 koguo ri guka kwa Rebecca ni kuoguo kana ciana ti Isaka. Rebecca kuingira kwa Isaka o kana ciana iria arathimetwo na cio kiuma kwao ngiri na ngiri maita ngiri 10. Ndagigwathereria kiria giguka gioke kenyina wa ngiri na ngiri maita. Oya moko makwiguru guo thamburukie kiria wikaga na moko mau. Ngai arogitua nyina wa ngiri na ngiri maita ngiri 10. Ni budget. Mundu okira akihoya mahoya mandakaririe muno ndi hare no tondu mukuru ndingehota kumuribuku no ndingenda mundu kuhoya guo ringi hare. Usi mtu asikuja hapa hata kama ni mzee tukuje gobe watu wetu vibaya tena Ngai ore haitonga kanitha uyu why tukire kuo torehero itonga coke to intimidate Ngai arotu ainywe itonga inywe. Okay, no ningire tondu Rebecca haha ri reke onake orio eyuge inyo murenda kurehero itonga kana gutuo itonga edono ya Rebecca eyugire torehero itonga totuo itonga mutikejera jigue mureherwo ate mweke atia ate mutueke ke mutungate Ngai na borori na murute magoti na murute mihothi na muteithia theni na mwake nyumba cia tumia ndigwa na twakire ciana cia cokora na twake marihabu Ngai amutueke. Haya ndigokera gacioke ne cioke citukane no igoka gutukana na itonga sikagucirio ni tonga koguo ti twauga itonga cioke avana ne cioke itukana na ito na itonga niwe wona Ngai anyita moko maku amahe Rebecca ro kuhutia na moko maku aciare ngiri na ngiri maita ngiri 10 tauga ringi ngiri na ngiri maita aria mebucere andu a boda boda andu a nduthi andu a Uber andu a wera ma mecie aria murugaga cai mejengo aria mwakaga mafundi makanga andu a matatu borithi madagitari jeshi ateti uria wothe wekaga Ngai arociarithia maita ngiri na ngiri maita ngiri 10. Uga amen, amen. Uga amen. Rora kamera ria haria ciere ija. I think all of them wanapeperusha nje. Kwa ofisi ni gani, kwa studio ni gani, kwa online
sawa rora ikamera icio cieri ona wahota tamburukia moko meri muri anabii murareria ndoito aria menja ya kanitha na ngimenja ya bururi merei uria mwikaga Gayaro utua Rebeka okay otuike nyina waindo nyingi maita ngiri na ngiri maita ngiri ikumi na kio keha kirokweherera nawe uroima ngamera iguru ugoce Ngai wairekaniro na iria arekanĩire na Ibrahimu na igĩtũkinyĩra kũgerera Jesu Kristo mwathani witũ uga amen. Tembea kwa dhabahu hapa madhabahuni. Nimeokoka na tufanye hiyo mambo faster, praise team. Situende muziki. You are delaying so much today. What's wrong? Give me offering, love offering, prophetic offering. Hata mlioko kwa nyumba angalia hiyo. Hallelujah. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa hallelujah. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Sema amen. Are you blessed today? May God bless you. I know as your prophet tamunabii waku maundu mau ndamurathira ni makuhinga na mahinga mukajira mukareka menye ati Rebecca has come. Depression yako ni thiru, stress yako ni thiru. Ngai aromurathimira nginya ciana. Ona inyu enyewe ni ndamurathima na ndauga murothie muciare maita ngiri na ngiri maita ngiri 10. Mĩrimũ ya mwĩrĩ irehera. Mĩrimũ ya mwĩrĩ irohera. Mĩrimũ ya kũmũiguithia ruo thama. May you be healed in Jesus name. Arĩa mahingĩtwo nda cianyu irohingũka
In the name of Jesus. Yes. In Jesus' name. Oh yes. I say in Jesus' name. Hallelujah. TV, God bless you. Amen. Bishop JJ online, God bless you. Tupatane siku ingine.